korothea na umuthe tuna DJ Pasweri niwe wikore ni tondu wa chiki ma request maku mothe ni gukorwo gigithakirwo na nigetha muthenya waku ukorwo wi chonjo na uria wewe daga uguo thie haria thini wa Facebook yake muikirie ki request kiria wina kio rwimbo ruria urenda ruria tutaguthaka umuthi no rwaki niye kunjira ni ngukwira aya ici ingi ciothe no ukorwo gitie na nigetha tukorwo tugigithaka na nigetha ngwiraga umuthi no nginya tukorwo tugikana okuru kana okuru tukoiga ona ithuĩ no tũrũthĩe tũtikoinĩra ihogo abana ona okorwo kwĩragwo wainaga nĩaroragĩra rĩ tũthiĩ tũrakinya ha kwĩrorera ona we cũcũ wa mĩaka 78 na 99 ndũgetĩkĩre gũkorwo ũtekũrũi angĩkorwo Sarah mĩaka 99 nĩekire athakio handa na agĩciara rĩ who are you to say that you are old because atĩra mĩaka 99 ona twaigua kũrũthĩa warahũke kabisa ini nĩ wega mũno makĩria Jitagwo Maina Kihumo mucera wa mbari ya mutai Meri Maathani ndo Mwangi nake Maina ni awa kumo kuria kaunti ya Itanga kuria kwa Nding'orici kuria kaunti ya Murang'a ni kwa besha. Okay, goko studio tuli na JM Karanja niwe tugukorwo tugĩtirithania nake nginya rĩrĩ kĩgera thaa imwe cia rũcinĩ thĩinĩ wa Njũkĩ mũhũngaĩro no mbere nene cia mbũri-inĩ hĩa reke tukiaranirie Facebook Kameme TV Kenya kuria kwa X net Kameme TV Kenya kuria kwa ndumiriri nini ni 112 kana thini wa Facebook yakwa Maina Kihumo tugaga ni kwenda na kwaraniria no ti gugitua cira tukiriro hau no wega nyambe nguririkanie na ihenya ngwiraga Mwanjũ Mũru no waiti mũndũ na ciringi 200 na iria gukorwo gikunengereria tukiinikiririe kireka riri ria thaa imwe ni njira huthu muno makiria thimu-inĩ yaku harĩa ha M-Pesa paybill number ni 155571 na paybill number 155571 account name wandĩke kiugo Kameme wĩkĩre ciringi 99 ũkorwo na kanya kega ga kwĩhotanĩra ciringi 100 paybill number ni 155571 account name wandĩke kiugo Kameme 100 ona heria ciringi ciũke ciringi 99 igana ihure riri ngiri koro na ngiri igana rimwe kihinga ki weekend yako. Oh yes, watu wa Mai Mahiu namna gani? Jana nilikuwa kule Maji Moto. Bora Mai Mahiu na sikuona hiyo Maji Moto lakini ni sawa. Ndio kule Mai Mahiu. Lekenya be double ya dwetu watatu Mai Mahiu. Kule Maji Moto mashabiki wako wengi sana na mimi nashukuru sana. Wa kwanza taitwa nani? Na nigetha athie hare heciru kuba seeds juu ria araiga. Cynthia Nyaguthie twairaga kuu na Pastor Samuel Dongo uyu ni wa kanitha wa Deliverance kuria Mai Mahiu na mundu uraubitio kuria kahuhia gatikire Murang'a gicaru mai na mwendo wake na muru wa nyina ne butu ka ne butu gucia ne butu hau uguo muru wa nyina kuma kuria kahuhia thengio muno makiria ciro kubwa Caesar ameamka tayari tondu wa mahinda guthomo ya zero tondu we buma wa mbere ariga karibu sana professor Naivasha watching you very well thengio gacokia ngatho muno makiria ciro kubwa Caesar ni tondu wa gukorwo wi katika ama kwenye mitabo na ngagicokia ngatho muno makiria guthoma ndumiriri icio cingi tugithie na mbere koguo tukiruga ithaa riri Eric na inywe engineer ni gukorwo ngicithoma ciothe na nigetha tuko tukiganania maundu makiri mothe kwa hinda riri JM karibu sana thengio muno Maina Kihumo ni undu wa kunyita ugeni haha na nyambire na gukugeithia ciambu ni hia ni muhoro muno ni ndire na uru kuria metumi ndigi maguru turio thayo muno na ngigeithia andu othe aria maraturora rucini rwa umuthi tondu gugukia gutire ngware bishori andu itu ni njui ni mokirite kuria guothe mari nigetha matwirorere nigetha turore iria cikiakitwo rangi ngatheti-ini citu ni ndauma kuria Murang'a na mbura ikuo ni turathimitwo biu ndĩigua ta ira yurĩte mũno iguthanĩte mũno na ira ndirakĩhĩtũkĩire Nyĩrĩ ndirahĩtũkĩra Kĩrĩnyaga na kũu guothe mbura ikuo koguo andũ othe nĩ arathima andũ matingĩgwatia no makĩrega kũhanda andũ no makĩrega ona mena mũnyaka tondũ ndĩronire gũkĩrĩkana atĩ El Nino nĩ iretigĩrire tax irora koguo rĩu mbura ĩgũkorwo ya kawaida nĩ tax irora iretigĩra gũtaxwo na nĩ ndona andũ aingĩ mũno makĩnyandĩkĩra message kuma kũrĩa Kĩrĩnyaga
kuma kuria Metu Midigi Maguru kuma haria Thika ati andu ni maratwirorera koguo andu ngiri andu makigucia njungwa tumenye maria me ngatheti-ini citu eni gakwarania ni kwendana akiriguo tigutua cira eni tukiuhigania haha na nigetha mundu akiumaga akimenya ni bariku mathie na mbere kimenyo mwe ndatuire na gutire githinji utathinja atiri undu aya thank you no wega muno makiria tuigire thiini wa ngatheti-ini citu tukwambirira na ngatheti ya People ndeire karatathi kana baema na nigetha tukorwo tugikimenya ni iriko ici ciekereirwo uritu abotigane na cia Messi ni twambe tuthisi cia itua ria Sabina kana ruling on Sabina sparks protest uhoro wigie ikinya riria rirakorirwo gikinyukio ni speaker wa bunge ya bururi niwe etagwo atia Wetangula Moses Wetangula riu ni rirakaritie andu aingi muno makiria ni tondu rakorirwo gikiuga atiriri mundu gwitwo nominated MP Sabina Wanjiru Achege akorwo agitake role ya apate muhiuria wa mucharisha wa kiama kia Jubilee na kuratuika Jubilee irio thiini wa Azimio na uguo kuratuika kuringana na mundu gwitwo Opiyo Wandayi ni ati ni ikinya ria mundu te kwiciria wega niguo tugithie karatathi-ini ka namba 4 haha niho uhoro uyu tandaitio wega ni andiki aitu a People Daily na riri ni itua riria speaker wa bunge ugwitwo Moses Masika Wetangula aratuire na arauga maundu meri wa mbere ni ati mundu ugwitwo Sabina Chege no gukorwo muhiuria wa mucharisha wa kiama gigwitwo kia Jubilee aracoka arakinyaniria ihoya riria riendekithitio ni Azimio ta gucuhura Sabina Chege mahinya magukorwo munini wa muhiuria mucharisha wa Azimio undu ungi arakinyaniria kuga ati riu Jubilee ndigukorwo rungu rwa Azimio no ati thaici ni irugamitie ta parliamentary party na riu giki nikio kiundu kiria kirehete kieji muti tondu ngirora mundu uyu ugwitwo Opiyo Wandayi uria niwe mutongoria wa aria nini bunge-ini na tuge ni tawe munene wa Azimio thiini wa bunge ni araugire ati itua ria speaker ugwitwo Wetangula ni itua ni araugire ni ill advice ati ni mataro matari makinyaniru mataro maregenyuku na aracoka arauga kiwatho kuringana na katiba arekire maundu matagiriire na eke tuge maundu maya ma drama cia Jubilee ti undu mweru ni undu tukoretwo tukiona kumana na haria hakuruta Mheshimiwa Uhuru etapatirida Sabina agekirwo riu nuona bado maundu mane marathie na mbere guikaikanio tukubirika thini wa Detoin na mundu gwitwo Wetangula gukorwo gitwa Sabina atahuipo wake kia Jubilee na nitwe thini wa mubira wa bunge ikorwo dirahetia kuri thirikari na mwena opposition niguo riu okay na mwena wa opposition ona korwo ni tuge ni gikiama ni tuge kia ODM nikio gigukorwo kina nikio kiriki na majority nigetha kiyukie opposition then Sabina gukorwo akibenefit atia na kana ni kuri okiama ni kirihagirwo whip ni thirikari riu wa mbere ungirora korwo ni mundu ta Sabina koro Jubilee dina tamburikana ta parliamentary party ndangiratukire whip na nikio uronire andu ungithoma haha ni ukuona andu magitetia Sabina kuheo giti kiu tondu oko ni mundu ta Wandayi arauga giti giki ri ndungiheo tondu nyu mwita Jubilee mwirungu itu ta Azimio exactly kiwatho na gutire process ethietwo kiwatho ya kweheria kiama kia Jubilee unyitaniri-ini wa Azimio na kogure na kiurina tiriri speaker no ahote we mwenyewe na watho wake kuga andu aya matire thiini wa ngwataniro ino ona mutaratara wa watho tahithukite mundu gwitwo speaker ni turonire agitetera na njira nene muno na arauga ati thiini wa abunge 28 aria me thiini wa Jubilee abunge 21 ni masainire na makiuga ni marenda Jubilee iyeherie hari gukorwo rungu rwa Azimio nekorwo irugamitie ta kiama kia bunge kio kenyewe koguo speaker ni arageriri gutariria
na arauga we ndanagarara watho uria arekire uria tugaga kienjago uria mwene auga aya ninde to eguthina mbere na kirehe wari mwari niguo ni tondu turakiona nginya mundu witwo Kioni uria ni party secretary general akirehete thina muno makiria na ukiuga kuri andu magukuru magikinyukire ikinya na guikio thiini wa nja wa kiama angikorwo ni meguthie na mbere na kuonania uregenyuku wao niguo na ngwiciria gaka ni kaundu kena undu muhingicanu muno tondu ni turamenya bado hena secgen uyu na hena kanini kega woka kwi mwena uyu wa mundu gwitwo Jeremiah Kioni ometikitie mutongoria wa kiama kia Jubilee bado no Uhuru Muigai wa Kenyatta koguo kiama giki kia Jubilee ri ni kiama kina maundu maingi muno matukanire to mena secgen ri mena party leader ri okorwo ni uhoro wa gwitikia merunguru wa Azimio bado mirugamo yao ino tiganu aya icio ni cia kiama kia Jubilee itiramenyekana ni atia kuu ni ku Faris Jane aheirwo gaturwa ka mbeu njithi no riu akire mwena wa Uhuru we mwena wa Uhuru tuthi haria rugongo tondu miru na kuo ri no kurathie na mbere na gwakia mwaki niguo tuthi kana bainya haria rugongo riu atongoria matiganite kuma kuria mwena wa Miru atongoria athure marenda President William Ruto akorwo kivuta wira mundu gwitwo Moses Kuria no ria ni minister wa kuria kwa urutu wa wira public service ni tondu wa miario yake iri ratuika ni ragire mithingi yege mainie na kuhagurwo kwa governor Kawira Mwangaza niguo mundu gwitwo ira ni kurari na abunge atandatu thiini wa Miru abunge Miru ni makoragwo na caucus yao kana tuge ni ta family ni group makoragwo mathondekete ya abunge mari atandatu na muthenya wa ira ni turonire makiruta murugamo wao na magatara mutongoria wa bururi atunyukithie mundu gwitwo Moses Kuria giti giki kia minister makauga ati ni aremetwo ni gutungata ta minister na akegiritania na siasa na andu aya marauga atiriri ati mundu gwitwo Moses Kuria ni atengerire hindi iria mundu gwitwo Kawira Mwangaza impeachro ni akihagurwo ni MCA 59 mundu gwitwo Moses Kuria ni atengerire nenda-ini ya rurenda-ini rwake rwa Twitter na akiandika akiuga ati uyu ni mubango wa mundu umwe uria urageria gwitua kingpin wa Mount Kenya kugerera gucuhura aria angi mahinya-ini na riu abunge atandatu ni makirarakitwo ni miario yo haria maratwarithirie na mbere na kuga ati ni moyo mundu gwitwo Moses Kuria ni andikitwo ngathiti-ini ti miario yakwa ati ni moyo mundu gwitwo Moses Kuria ni ari mucemanio-ini kuria makutano gubanga uria mundu gwitwo kanini kega akaugiririo thiini wa mucemanio-ini koguo magakiuga koguo ni ndiangurie na marakira Moses Kuria atiriri ni miario ya abunge atandatu akuma Miru ati to uguo tu urarutirwo giti-ini gia trade ona riu tha ici wiharirie giti kiu uriri ni ukurutwo ho ni ukumunywo nigetha uhote kuhura siasa wega akigire ground aigire ground andu amero matiendaga kuhakwo macuru matihana Kiambu na Murang'a kuria Nyeri acio matiagwo na njeki imwe acio kuu ri ni tondu omoi na nikio marera mutha ici ni cia mucii ndungicithiria igana nacio maundu ma mucii ri mamenyagwo ni murari ti muroki akiriguo na uguo ngwiciria hari ona bata nigetha nao andu a Miru makidili na mathina mao niguo matekuingirirwo ni andu a kuma na nja maramwirire Kuria we nduri wa Miru nduri muikari wa Miru na ithuĩ ri ni ithuĩ tuikaraga mutigiti na ithuĩ tu irio cia thambo ni riu mutha riu ni ugukimenya uria gutindikana na andu a kuria Miru niguo no ni ati Miru ni gwakanite mwaki leke tumenye uria mwaki uthi riu mwaki withiri we kuria Senate ri Kawira njira yake ni roneka kirituha na leke tukigura Senate igukorwo igigitua itua ria kana ni koinuka kana hihi ni egukorwo agigicefu rita ria keri niguo tucoke thiini wa ngatheti no ya People Daily karatathio kana bemwe ndatwegekirirwo rito ndona ni amundu gwetwo Messi andu aria makiendete mubira ri
na andå arä a maithäragia line-up ya nginya athaki no mä kå rä mä ndå mendete må bira no nä kå rä andå matamenyaga ĩthakagwo atä kå rä andå monaga tu no mbaå yaringwo karatathi ka namba 3 nä tå ratarä rio wega igå rå rä ngiä kä rä a må ndå å yå gwä two Lionel Messi akoragwo akä inå kia mwaka nä tå mbeca twega na tå mata må no makä ria nä mbeca nditå tondå ngä ingä ra haha rä nä å rona kuma bilioni ta 3 å guo Messi nä inå kaga nacio thä-inä wa mwaka na Messi nä må thaki wa må bira nä å rateithä rä irie kä rä a mainå kia World Cup gä kombe nä å rateithä rä gä kombe kana nå nä ngwiciria nä mbä tä ka ä no ä rathiaga na mbere thä-inä wa finals nä thä-inä wa finals nä we mena kanda ä no ä ngä retagwo atä ä no ä rarä njirå nä ya France kana nä yako heka ä rä a nä Mbappe kana no nä Mbappe no korwo ndiå må bira ndiå rä irwo kidogo mena Mbappe nä andå makorirwo magä teithä rä irie må no mang'ethanagä ra må no na kwendaga kuonekana who is the king na nä må ndå å koragwo na following nene må no na kenjuge magä cemania hau nä mendaga kuonania no wä na icoka nene må no thä-inä wa må bira no gå thamara na rä u må thuri å yå nä inå kagia mbeca wauga må rä itonga må menye nä kå rä itonga itaragia na ngwiciri må ndå no angä tuä rio wega no å korwo nä umä te må ranga na ta makonanga nä kamwana o kanini akä rä hä ndä aratuä kire må thuri akä rä a mä aka 36 atä nä kuma kå rä a nä må thaki kuma kå rä Argentina na kå rä andå mamwä taga ananagio goat the greatest of all time atä nä må ndå å tå ire agacä rä te kabira-inä mahinda-inä mothe kå ratuä ka mbeca ici ararä hwo rä tå raringithanä rio na kä haro gä a gå kå nä nyayo ä no ratuä kire ä kwamba ä thondekwo nä getha tå reherwo mbä tä ka cia Africa atä no ithondeke iharo ta icio 3 rä u mararorwo nä atä ta cia Kasarani kĩharo gĩa Kasarani rĩ kĩratuä kire gå thondekwo na 800 million nä getha twä harä rä rie nä tondå wa African Cup of Nations ikonja iretwo atä turatumira milioni 800 nigetha to hold an international event riu magakiringithania na mbeca iria muthaki ugwitwo Lionel Messi afokagira makenda kuonania uria muthaki uyu angitua kuhorera mbia ciake hari mathako-ini ma Kenya uria angikorwo ikite undu munene na kuratuika na kone fedha president we busara wake uri roragio kunginya urimi-ini ri niguo ya kuhota kunyitirira maundu mothe na njira nene muno uri okurugaruga kiharo inuka na mbeca kainuka na mabilioni make na mabilioni ko aciari moigwa mwana nä arahota gå ikia kå gå rå rekeitie agini na rä u yakwa especially arä mbeå njithä niä no ndä morie ke mbeå njithä tå tuä ke a kå ä mbä ria iheo iria twä nacio na ngakena må no na nä å ndå wa andå arä a marathiä na mbere kå nacha mbeå njithä harä iheo ta rä u kå rä a gwitå må Rang'a nä tå korwo na kä ama gä kä gitå gä tagwo Muksa tå geretie må no kå nacha mbeå njithä na ta rä u rå cio ona tå gakorwo kå rä a kä rä nyaga tå korwo na youth president wä tagwo Jerry Mbogo akinacha iheo ici cia mbeũ njithĩ eni nĩ ũndũ mwega mũno makĩria nĩyo tũreta CBC eni no ĩtũme tũgĩe na ngũti ĩngĩ gũkũ ĩratũrehera mabilioni okorwo nĩ kĩharo ta kĩu gĩa Kasarani gĩkarinovatwo na mbia ciake cia gũthaka mũthenya ũmwe rĩu tũgĩra andũ ta atatũ gũkũ ta rĩu andũ ta 1 2 3 4 haha tũgĩra bilioni 12 okay tucoke karatathi kamwe thutha nigetha tuthie hari andu aria makoragwo magiteithĩrĩria horo igie irua ria airĩtu niguo turerwo hena mundu gwitwo muraia wa kuria Somalia uria urakorirwo akinyitikana na mahitia kuria igoti kuria Legend niguo ni Ngeretha na Gĩkũyũ ni mugitaga Ngeretha kuria Ngeretha ni tondu wa gukorwo agigiteithĩrĩria ha uhoro wigie ndeto cia FGM niguo mundu uyu wa miaka 39 gwitwo Amina Noor ni aranyitikanire na mahitia ni undu wa kugimaria kairitu ka miaka 3 na ngwiciria uyu ni uhoro wikie muno kuona ati riu undu uyu ni undu uthiete ukitukagwo ni mahinda na ngakiona riri ni ikinya riega muno mundu gutacukirio makinya maya marumu ma kiwatho nigetha andu angi mena mitugo mirege nyuku na undu ire muhituke ni mahinda
matikagerie kugerera makinya-inĩ maya. Oh yes. Ĩni. Aya ndotono tawayo ni agukorwo agigituirwo riu amenya gukundikwo kiho kia miaka igana. Niguo ni tondu wa gukorwo agigiteithia kuratuika riu ihitia riri rikoragwo rina kiho kia a maximum sentence of 14 years. Koguo hota kuhoria curo miaka 14. Aya nitucomoke tuthie riri tetu thikatathika namba 6 na 7 hau. Kau karario horo wigi mugathe Uhuru wa Kenyatta tondu muthenya wa ira ndarakire na birthday. Niguo riu turerwo horo wigi rugendo rwake ruria rukoretwo ruhana na uria akorirwo agigituika mundu very powerful na gituika mundu wi ngumo nene ati ona arumite ndanahota gukorwo akigwa thi kuma 97 nirio akorirwo agikihuranira gituro gia kuria gatundu ya niguo ngatheti ino iratariria thabari ya mutongoria uria uragi celebrate go ira birthday yake uria anakirugama ite na thabari yake ya giuteti na njata yake giuteti uria acangararire ikambiriria haria kuma haria 1997 kuria arugamire giti kuria gatundu na akilose akirugama mutongoria wa bururi mwaka-ini wa 2002 ni ukuririkana githurano kiu we akimonyorwo nyama ikanua ni mundu gwitwo Mwai wa Kibaki na tukiuga ire itirio kabi ningi tugiuka mwaka-ini wa 2007 haria atuire itua go support mutongoria ucio gwitwo Mwai wa Kibaki no ona thengia wa kumu support agikorwo ena igeria riria inene muno thiini wa thabari yake ya giuteti thutha wake kugiritanio na mbara iria yahanikire thutha wa ithurano na agikora agithinikanio thiini wa igoti ria ICC mbara iria ingikiuga niyo yahotire gukiria icoka ciake cia giuteti na andu akirima makiona mundu uyu athinikanirio agitutetera na riu au niho agikinyire hagutuika niwe mutongoria wa bururi thiini wa mwaka wa 2013 na ngatheti ino bado ni irakirongoreria nginya uria mutongoria wa bururi arakirikiririe thabari yake ya giuteti hari kugeithania na mutongoria gwitwo Raila Odinga ngeithi cia gicishinga kitagwo handshake kana ngeithi cia thayo uria amwe magicieta kuringana na mwena uria mundu arakirorera kuringana mwena uria mundu arugamite tukiuma icio cia mugathe na ni rugano rwega muno makiria tucoke karatathi kangi kamwe thutha tuthie nginya namba 5 niguo karatathi ka namba 5 ngi akimwara gigwitwo daftari kinuthia kimona giki kia miaka 33 na kiria gikoretwo ni kinyitikanite ru na mahitia ni giakorirwo gikiuraga muiretu mari ndugu wa kuria ni Moi University na we ndaregire by the way we kinuthia uyu kuigua ri ana mathomo-ini ma science ni graduate mugima kuria JK Jomo University ya Jomo Kenyatta ndimionaga ngihituka nigitheti ino ihathika rudi ni ino iha Juja haria Juja haria no rumu ndamionaga wega no nionaga ro wingire niguo kimwana kiu giathomagira ku na gikingraduate na riu ri muthenya wa ira jaji ogwitwo githinji kugerera marumiriro ma igoti virtually na nimo online ni arahotire kuga na gukinyaniria ati mundu uyu gwitwo kinuthia hena uira makiria ya uria muiganu na makiria ya uria urabatarikana kuonithania ati ni oragire mwendwa wake ogwitwo Ivy Wangeci na mundu uyu nake ogwitwo kinuthia ni arauborire na arauga ati nima ni oragire mundu uyu gwitwo mwendwa wake gwitwo Wangeci na Wangeci mari kuria Moi University niguo na agagitetera akauga ati nie ni ndatumire thabari kuma Thika ngithie nginya mwena wa Eldoret nigetha tuhote gukungwira birthday na mwendwa wake gwitwo Wangeci no undu uria wamakirie muno kari uria mundu uyu ara confess thiini wa igoti ati nie ndakinya hau ngoro yakwa ni yaturirwo muno gukora mwendwa wakwa akihimbiria mundu rumi ungi na agakigeria gutariria na akauga ati
nĩ atũmĩrĩte makĩria ya ciringi 200,000 ici itakĩrĩ nyingĩ okay ithira mbere 200,000 gũtenderia na gũthuthĩra ndari yake na rĩu gaka na hĩu hĩndĩ ĩrĩa mũndũ ũyũ gwĩkinya handũ agakĩmuonia ndarenda ndũgũ cia kĩwendo nake atĩ mwanake ũyũ ndahotire gwĩ control arauga aretetagĩra mbere ya igoti akauga niĩ ndiahotire kũmenya maũndũ marĩa ndekaga ndacokirio mũtokoya-inĩ wakwa ngĩrutaga thanwa na ti njatũrengũ no nĩ atharĩkire mũirĩtu ũyũ na rĩu nĩguo jaji arakiugire atĩ mweri 22 November nĩguo agakorwo agĩkinyanĩria matua kũringana na mũndũ ũyũ gwĩtwo Gĩthĩnji ũrĩa ũgwĩtwo Kĩnuthia ũrĩa kũgeria gũtarĩria nĩ anake tafadhalini ndio wiki mundu ukikataliwa katalika ukiachwa achika kwa sababu hii dunia ni kubwa kuliko kukataliwa kwa hiyo tondu mwanake uyu turamuthoma ngathĩti-inĩ umuthi nĩguo akaundu angĩahotire gwĩkontrol aingĩre ngari acoke Nairobi na mwanake wa miaka 33 mwanake munini by hĩndĩ ĩyo kwarĩ 2019 koguo arĩ kĩndũ 29 o nĩ kuonania na nĩ mũndũ hotete kũgũra motokaya nĩ mũndũ ngai mwanake wina bright future na tonĩ ndĩkĩre mũndũ wĩkĩte computer science nĩ computer science ti kothi ya nyenje koguo rĩu ũyũ ĩno nĩ future nene mũno yatuĩka ya kũrengeka nĩ ũndũ wa marakara na kau kairĩtu gekaga medical rĩu ũhoro wa ũrigitari nĩguo rĩu no ningĩ na horo atũimire ndagĩtarĩ mwena ũyũ kothi yaku ningĩ nĩ graduate ningĩ nĩ ya Tuma services nĩ wega tũhote gũ control emotions nĩ maũndũ ma wendo matikome mahũthũ no control we control nĩ tondũ nĩ ũndũ wa bata mũno tũtikorwo nĩwe atũrwo nĩ mũndũ ũcio yes tũrathiĩ na mbere na kũmũrĩka marĩa mekĩrirwo rĩtũ thĩinĩ wa ngathĩti-inĩ citũ reke nyambe ngũririkanie ndĩ na mbeca ciringi 100 na iria gũkorwo ngĩnengereria mũhotani witũ wa ikereka rĩa mbere ndagĩka itarĩ kũraihu kũhĩtũkĩra paybill ya 155,571 account nĩ mwandĩke kiugo kameme 29 wĩhotanĩre 100 paybill number 155,571 account nĩ mwandĩke kiugo kameme 29 tu ukorwo wina kanya kega ukorwo kihotanira ciringi 100 ndagika nini tikarite ni tondu no mathaa mehikite ekwihika tuthie tuguthuke na ihenya thini wa gatheti ya Daily Nation karatathi ka namba 1 karori atiriri ine gukinya turakinya muthia wa mathomo ma free secondary ni githomo gitari tigia tuhu gitari na marihi ya secondary atiriri kai kurathi atia na thirikari kuratuka nĩ iremetwo nĩ ũngĩthikĩrĩria mũciari wothe ũrĩa wĩna mwana wa thĩinĩ wa secondary nĩ tuonete aciari makĩrĩra mũno nĩ ũndũ wa mathogora marĩa mathiĩte na mbere kuongerereka tondũ hĩndĩ ĩrĩa thirikari ĩno ya Kenya Kwanza yaingĩrire nĩ tuonire makiuga atĩ nĩ mekweheria thaĩrĩra ĩrĩa yekĩrĩtwo nĩ thirikari mathomo-inĩ hĩndĩ ya COVID na rĩu tũgakĩona maũndũ maya mathiĩte na mbere kuongerereka no ũngĩaranĩria na arimũ kana atongoria a ma secondary nĩ ũkũigua magĩkwĩra matirataũkwo wega nĩ mbia cigana irarekererio harĩ o mũrutwo nĩ maũndũ makoretwo makĩhĩngĩcana mũno nĩkĩo ngathĩti ĩroria atĩrĩrĩ hihi ũhoro ũyũ wa kũrĩhĩra arutwo a secondary werekeire gwĩkĩrwo gaturumo hihi na no kuona nginya rĩu mathukuru maitũ nĩ marongerera bithi na njĩra nene mũno makĩria tondũ na thirikari nĩ aremwo kũrekereria nginya kĩrĩa yeranĩra akĩrĩguo naguo nĩ wega ona thirikari ĩgĩũke in open kiuge nĩ atĩa kũrathiĩ na nĩguo reke tũrĩkie na ngathĩti ya The Standard nĩ tondũ ndĩrona na ngathĩti ĩyo ya Daily Nation nĩ ĩkĩrĩire ũhoro wĩgiĩ tiribũ atĩ mũgathe Ruto gũkorwo agĩkati budget na ciringi milioni 500 no nĩ atĩ tũrarwo atĩrĩrĩ ng'endo iria president athiĩte nja wa bũrũri nĩ atĩ nĩ athiĩte ng'endo itarĩ nyingĩ mũno no nĩ ihũthĩrĩte milioni 361 na 77
domestically gũkũ bũrũri-inĩ athiĩte mabũrũri 38 nĩguo na budget ya nja wa bũrũri na gũkũ bũrũri-inĩ nĩ ahũthĩrĩte 1.362 billion. Nĩ tũronire ngathĩti ya mũthenya wa ira ĩkĩrĩire na ũritũ mũno page ya mbere ikamwita the flying president ati president ũrĩa ũtũraga thabarĩ cia nanja atũraga gatege-inĩ acoka agacomoka na rĩu mũthenya wa ira nĩ tũronire mũtongoria wa bũrũri akiuga mũguo ũtukũ ũcokagĩrio harĩa woka na arauga atĩ nĩ ekũrenga thabarĩ ciake na ciringi mirioni 500 iria ikũrengwo harĩ thabarĩ-inĩ ciake nĩ igũtũmĩka gwaka kiganda gĩa gũthondeka indo cia andũ arĩa mena mawathe. Ũguo ũrenda kuga in short korwo president nĩ anyihanyihirie thabarĩ ici orote nĩ ambĩrĩire gũthiĩ mũno 1.362 billion nĩ angĩakĩte iganda icio igĩrĩ na agatigia na makĩria ma mirioni 300 nĩguo na niĩ wori yakwa na tie ũũ araugire wori yakwa nĩ atĩrĩrĩ ĩ hihi maũndũ maya arauga rĩ ati nĩ ekũrenga na mirioni 500 nĩ gwetha ciake kiganda rĩ ĩ nĩ ũhoro wa makana nĩ kũiganania mũkenya ĩ no kĩranĩro tondũ eke njuge ngathĩti ya ira nĩ ĩramuorotire na kaũndũ kabati kũmũconora mũno tondũ ti ihinda iraihu kuma twaigua mũtongoria wa bũrũri akiuga atĩ ma minister amwe na aruti a wĩra amwe a thirikari macenjagĩria nguo airport magĩkinya nĩ macokire nja wa bũrũri koguo ngathĩti ya ira nĩ irekire wega mũno nĩ kũmuorota ĩmuonie ĩrorie nĩ ministers kana nĩwe nĩ atĩ tiga kũrora kahuti keritho rĩorĩa ũngĩ wĩna mũgogo mũndũ witũ ndeto ĩyo nĩ yaritũha reke tũrĩkie nayo tuge tũwĩte mũthenya nĩguo niĩ ngiuge nĩ thengio mũno nĩ ũndũ wa kũnjĩta haha nĩgetha tũrongorie marĩa me ngathĩti-inĩ na njĩre andũ aitũ othe harĩa maratũthikĩrĩria gũtirĩ mũndũ othe thĩinĩ wa community koguo reke tũthĩngĩcire ciana citũ nĩgetha itikaregenyũke kĩmĩtugo ĩni nĩguo tugaga mũtĩ naguo ũrũngagwo kĩrĩ o mũnini nĩguo kabisa wathiĩ kũrĩa gwa itanga mageithie itanga nĩ ngũcigeithia mũno ndĩmere nĩ mageithio nĩ gĩtanga mwenzao na Nairobi nowe ũrahiũria mũcharicha kabisa ĩni tũkũ mũrimo tha mũno nĩguo nginya matũigwe nwega mũno makĩria thengio mũno asante nwega mũno makĩria tuma na JM Karanja thĩinĩ wa studio citũ rũcinĩ rwa ũmũthĩ tũkwamba gũikĩria rĩu hanini tũkĩhera ikereka rĩa njũkĩ mũhũngairwa nĩgetha tũingĩre thĩinĩ wa kayũ ka rũrĩrĩ tũkorwo tũkĩmũrĩka maũndũ merĩ matatũ marĩa makoretwo mekĩrĩirwo ũritũ he mangĩ tũkũhutia megiĩ mbembe na kahũa ndũgathiĩ kũraihu nĩ ndĩroka na atongoria tũkorwo tũgĩkĩaranĩria. Thank you.